Ngatho cia mwanya muno ni undu wa gucoka ndirehoka no urathie na mbere wega. MC Jimmy Kajim na mutumia wake Wambui ni matiga macanjamura ahuthiri a guku social media makiria mashabiki ao ni undu wa ndeto iria makoro makirekereria ndeto iria ciagikorwo igitukinyira na itana kunengereria ndeto icio njitikiria tuma gucokeria ngatho cia mwanya muno ni undu wa guthie na mbere kunyitanira na ithuĩ na gutigirira ati ni wamukira maria mareyumiria guku nenda-ini cia ukinyaniria. Jimmy Kajim ringi ni akorwo agiprove ati uyu ni mwaka wake na family yake, kuona recently through their social media pages ni marakorirwo makirekereria ndeto cia mwanya muno kuria marakorirwo makihithuria ati this year, this 2024 ni magukorwo maki-expand their family, makiuga ati ni ndeto marageretie kuiga thiri-ini, ndeto cikigie them having a second child together wena Wambui wake, na ni ndeto mararekereirie huku magithie na mbere na create content on social media. Jimmy na Wambui shared with their fans details cia pregnancy yao, where they revealed that the journey to their second pregnancy has not been easy. Riu both Jimmy na Wambui ni makoro makiririkania arumiriri ao ati ni mareka wega wona ni guoka gwi content creation, na koguo ni mawega maria marathie na mbere na kuongerereka thiini wa family yao, makiuga ati they are the new brand ambassadors in town. Nao ni makoro makiuga ati tondu ni magikoretwo magikirira kio wira uyu wa content creation, kambuni imwe guku bururi-ini ni manotete na ikamahe wira wa gukorwo ikigathiriria services cia kambuni ucio, makiuga they are the new brand ambassadors. Ndomereri iria MC Jimmy Kajim agikorwo akirekereria hamwe na mbica ici akionania ati ni megwateire wira magukorwo makiruta na mutumia wake Wambui, wira marakenio niguo wa content creation. All in all, tugathie na mbere na kumendera all the very best mwaka uyu wa 2024, maki prepare to welcome their second child together and also this new role megwateire ni undu wa wira wao wa content creation. Tugukinya ndeto icio hau. Thank you for watching. Ndukariganirwo ni subscribe na turn on your notification bell. Tucamanie in our next video.